Nĩ igongona rĩa mwanya thukuru-inĩ wa University wa St Paul Limuru kaunti ya Kiambu hĩndĩ ya kũrugũria mũbango wa mwanya wa gũthomithia arutwo arĩa matarĩ na ũhoti kothi cia ũhunjia hatarĩ marĩhi thĩinĩ wa university ũcio. Hĩndĩ ya igongona rĩu ũmũthĩ arutwo ana nĩo mekwambĩrĩria kũgunĩka na mũbango ũcio itĩna-inĩ rĩa mbere ta ũrĩa Vice Chancellor wa St Paul Professor James Kombo aratarĩria. Scholarship is not only available but also accessible. What we were looking this day was the accessibility of the same. You can have money and not use it, or you can have it and use it the wrong way. What we were looking at is a rejuvenated way of looking at our scholarship arrangements, and particularly how that fits in with the elder here. Ihinda-inĩ rĩu nĩ mahithũrĩte atĩ namba ya arutwo acio no igũthiĩ na mbere na kwambatĩra kũringana na ũrĩa megũkorwo makĩamũkĩra kĩgĩna gĩa kũgacĩrithia mũbango ũcio. We had 3 this morning. We plan to grow that number going forward. I have my staff here. We'll tell you that the work has been hard. We have been working hard overnight and overdrive just to make sure everything is running well. It's a fund that has been committed just to grow the scholarship. So as we grow that amount, the number of recipients will grow. So this was the first one, 3 of them. Mũbango ũcio ũrakinyanĩrio ũnyitanĩri-inĩ wa university ũcio na gĩkundi kĩa andũ a wendi mwega kuma bũrũri wa Amerika. Ũyũ haha nĩ mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi kĩu UHUNJIA. We are presenting the first recipients today. That's the occasion we did, and we are so grateful for God's providence and His faithfulness and fulfilling small amount of money He began with, and He helped us to grow and then help us for us to share with others. Gĩkundi kĩu ningĩ no kĩranĩire wĩrutĩri wakĩo harĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na university ũcio harĩ kũgacĩrithia ona makĩria rĩu arĩ mwaka wa 6 kuma rĩrĩa mambĩrĩirie kũnyitanĩra kũrĩa tabarĩra mũkũikũ cirĩkĩtie gũkinyanĩrio. This scholarship is to invite those students who has strong urge to study theological, biblical education, but do not have a fund, then we welcome them, apply for the scholarship. Ngĩgũithiranĩria marĩa marahanĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia.